We need to know why he's here. Ni ceceni-inĩ ya borithi ya WANG'URU mwe ya kaunti-inĩ ya KIRINYAGA kuria MUMBUNGE wa EMBAKASI irathĩro BABU OWINO arerĩkana gũkorwo arahingĩrĩtwo thutha wake gũikio ngono kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA mũthĩ wa kerĩ. Gũkũ andũ a bamĩrĩ ya BABU matongoretio nĩ mũtumia wake Frida Muthoni megwĩkinyĩtie na ũingĩ kũria maabitha borithi mamũrekererie. There's absolutely nothing that my husband did other than fight for the rights of Kenyans, and but he's being persecuted for that. Yesterday he stayed there, he never had breakfast, he has not taken even a shower, the police has not even provided him with food, he is starving. They want to shakahola him. Aikari a KIRINYAGA moneka kũng'ũrĩkio nĩ ndogamano ĩno kuria meyumĩririe na gũkũmithia gĩko gĩkĩ makĩũria honge cia ũgitĩri kwagaga kũmatwarĩra ekwĩrwo kaunti-inĩ yao kuria matanaikĩrio ngono. Ithuĩ kĩrĩa tũrenda nĩ mũndũ wothe akorwo MPC wĩra-inĩ wake na nĩ tũkũgitĩra KIRINYAGA gitũ ithuĩ kana tũtikũgitĩra Jesse. Andũ mũndũ wake korwo nĩ akũnyitwo nĩ ikaru kwao na ithuĩ tũrenda kwĩrutĩra wĩra itũ na moko maitũ o ta ũrĩa tũkĩruta arĩa rĩngĩ. Thutha wa kũrutwo ceceni-inĩ ya WANG'URU, BABU agũthũrirwo ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia ceceni-inĩ ya borithi ya Nairobi area rungu rwa ũgitĩri mũnene kũrĩa thitangĩirwo mahĩtia ma kũnyũrũria na kwagarara wathani wa thirikari. Wakiri wake Ndegwa Njirũ akiuga kĩhoto kĩa mũmbunge ũyũ nĩ kĩhotometio kuona aikarĩte thero makĩria mathaa 24. Nakuo mwena wa Kiserian kaunti-inĩ ya Kajiado, andũ a bamĩrĩ ya ũrĩa warĩ mũtongoria wa gĩkundi gĩkĩrĩra mũkana kĩa Mũngiki Maina Njenga nĩtarĩirio ũrĩa Maina araikirio ngono arĩ gwa ithe mũciĩ ũtukũ wa ira. Rĩu andũ arĩa othe mararĩ gũkũ rĩ marakomirio gũkũ thĩ makĩhũragwo magĩtunyagwo mathimo. Gũtirĩ kĩũria ũrahota gũcokia tondũ utacoketie nĩ ũrĩtio kĩngĩ. Mimi nilikuwa napigwa makofi sana hadi nimefurahi side moja ya meno. Kũringana na ithe Stephen Kamunya, Maina ndararĩ na mahĩtia o mothe megemainie na mirurungano ta ũrĩa kũrekwĩrwo. Rĩu agĩikara ta kũmenya kũrĩa Maina arĩ hamwe na mũrũ wa nyina Njoroge Njenga na mũteithĩrĩria wake Olele Kishe. Maina gũkũ ikigĩrĩ na andũ arĩa marĩ gũkũ marokĩte kũnyona niĩ tondũ mũrwaru ũngĩkiuga arĩ mũbango-inĩ ona ni tigũkĩonania no uga na ni arĩ mũbango-inĩ mũndũ ũtahota kuuma ũrĩrĩ. Nakuo kaunti-inĩ ya Nairobi arũgamĩrĩria wa DRA arĩa nĩ Redson Otieno na Wilfred Odalo nĩ makinyĩtio hamwe na aruti wĩra ngiana ambunge a kaunti ya Nairobi mbere ya igoti rĩa Milimani kũrĩa mathitangĩirwo kũbanga na gũtongoria mĩrũrũngano hatarĩ gwĩtĩkĩrio nĩ honge cia ũgitĩri ũndũ ũmwe na gũkorwo na mĩcinga mũgarũ na watho. Mwena wa thitango nĩ wĩikĩtie ihoya kũrĩ igoti gwĩtĩkĩrio kũhingĩra aya kwa ihinda rĩa thikũ 14 ũndũ ũrĩa mawakiri yao mareganĩte naguo makiuga kĩhoto kĩao nĩ kĩagararĩtwo kuona makinyirio igoti-inĩ makĩria mathaa 24 kuma gũikio ngono. Na kwa igoti-inĩ rĩa Mombasa, mũmbunge wa Kilifi ya mũhuro Ken Chonga, spika wa Kilifi Ted Mwambire hamwe na atongoria angĩ erĩ kaunti-inĩ ya Kilifi arĩa maraikirio ngono mũthĩ wa ira hĩndĩ ya mĩrũrũngano makamenya kana nĩ makũrekererio na bodi mũthĩ wa rũciũ ũmũthĩ magĩthiĩ na mbere kũhingĩrwo njĩra-inĩ nene ya Shimulatewa thutha wa kũregana na thitango ici. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Bataru wa Mwangi.